acio araguri na mari andu acio matumagira powers ma majini nanyita ona makambuni-inĩ ũgĩthi makambuni-inĩ nĩ ũgũkora gwĩ kũndũ kwĩna nguru ningĩ ndathi kwa mũndũ ngakora nguru nĩ ĩtũmĩkaga mũno na maũndũ ma witchcraft haya ndũgatũme njokie meciria makwa na thutha cokia tu na nĩ ũkuona tondũ nguru kũrĩa ĩkoragwo ĩtũmĩkaga na majini nĩ ndathire kwa mũndũ ngĩkora nguru ngĩmũria atĩrĩrĩ nguru nĩ ciakĩrĩigĩte gũkũ na njiguaga kũrĩa kwĩ nguru gũtiuraga akĩnjĩra ngĩgũra mũciĩ ũyũ rĩ ndacikoririo gũkũ ngiuga cikare gũkũ icio nĩ contact nĩ majini marĩa marangĩra icio kai na hunjia kũrĩa hunjia meho kũrĩ mũhunjia njũĩ mũhunjia ũcio nĩ mũhunjia prominent agĩthi gũkũhoera gwaku tondũ nĩ endaga gũthi kũhoera mĩciĩ ya andũ nguru ĩyo no nginya yoneke nguru athiaga na nguru nĩ raha kanyita mũthe nĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ ka-text nĩkamwĩrire harĩa nguru ĩrĩ ũrĩa ĩ ngari-inĩ agathiĩ kakũnyita guoko nĩ mũthe twende tondũ nĩo matetĩkagia akĩrwo kĩrĩa gĩthini mũthuri ahakirwo rũtumo rũkĩhakwo kĩndũ rũgĩtonyio rĩu nake ũyũ akahaka maguta maumĩte ngakũ makĩ maumĩte Israel marĩa mahũthĩkaga hingo ya mũnabii fulani Elijah na maguta macio nĩ manini mũno rĩu no nginya twĩkĩre thĩiniĩ tũrute takataka ĩyo yothe yume mũtumia kahingũra kĩrĩa magũrũ akerwo nĩ maguta marĩa Elijah aihũrĩirie mũtumia wa ndigwa mũtumia wa ndigwa agatonya thĩiniĩ tuku athondeka ũrata na mũnabii ũrĩkũ ũyũ na arabu nake mũtumia rĩ nĩgetha ahote kwĩvindicate rĩ akerwo nĩ mũthuri na nĩ tũraninire nyamũ ĩyo nake mũtumia agacomoragwo hau nĩho atumia makomagwo nao nĩ anabii aya arũgime kanitha-inĩ ũrona mundu pastor anarũgama kanitha akauga nitawalaani msipofanya hii na hii na hii nitawalaani ukaigua o mwaka kanitha ĩyo nĩ ĩkuaga andũ erĩ kana atatũ no rĩu pastor ara handũ marathime handũ ũrekerie kĩrathimo nĩ kũrani tondũ wake tondũ ũrĩ mũrogi ũragũraga na maroho ma andũ arĩa akuo nonyita nĩo mathiaga handũ Westland nĩngagũtwara nguonie nĩ gũkũ na nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte rũgano rũu kũrĩa mathiaga kũheo mũgeka na gatauro gaki mũgeka hau wake waingĩra akinyaga no tu akinyaga family ĩngĩ ndĩngĩkinyaga aiga harĩa mathabahu-inĩ riakota kona andũ othe kanitha ng'ima nĩ mũgeka yani Westland ũkaheo power ũgakoma na mermaid ndũri waigua rũgano rũu nawe nĩkĩ ndaigua kakoragwo thĩ rĩu wĩte gũgĩkonengera mũhunjia ũcio mwĩte ũmũrehe haha show na ũcio nĩ aumũrire number 2 music industry niyo ĩhũthagĩra the largest witchcraft here in Kenya aya gospel kwaja aya gospel gospel titagwo Saimo K na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa mwathani na very excited nĩ gũkorwo ndĩ na mũthuri wĩ haha tũkoretwo tũgĩũka nake tondũ mũthuri nĩ etĩkĩra kũnjerera thutha wa gũkorwo busy ngakorwo ngĩmũhanga nginya ũtukũ ngamwaga but God is good na Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gũtũsupport na athi na mbere kũmwĩka wega arathime mawĩra ma moko manyu na apostle he handũ ndĩronire wacenjia ritho kũrĩa Sunday mwanake wathiaga kuoya mbũri hau ngĩona wamwĩra chukua hii puzi nĩkĩ warakaririe ũguo tikũrakara kigongona nĩ gĩkuũ kigongona-inĩ nĩ gĩkuũ gũcio wĩ mũkũrinũ na nĩ ũhoro wa thuri a tene njuge nĩ gwĩciria apostle ũtakoragwo ũthũ nĩyo ĩyũĩ ũtakoragwo njĩtĩkĩtie apostle ndiagĩte gũgwĩtĩkia no wĩtĩkio nĩ kandi ũndũ ndangĩkĩra njini kũrinũ thikũ ici rĩ niĩ ndĩ mũkũrinũ Karĩng'a tau he mũkũrinũ randunyire mbeca nena kĩremba mũtu na randunyire na kĩgongona kĩu no ciakwa itirĩ ciora mbeca cia kĩ thigana ciakwa itirĩ ciora no rĩu rĩ no ũkorwo mũrakĩrĩ na biacara na akĩrĩ acio nĩguo nguo aranguire wana ũrĩa amenyerete gũkua andũ arĩa angĩ wana serious no rĩu rĩ nĩ kũrĩ megĩkĩraga cia biacara rĩu nĩ tũkũng'ethana no rĩu gĩakwa rĩ rĩu haha rĩ tigana hau rĩrĩa ngũkwĩraga atĩrĩrĩ
hingo ciothe mundu ari kigongona-inĩ ndakoragwo e mundu wa kawaida. Ndonire waruta ukari muno nginya ukira mundu funika yeye na mwavuli. Yes, tondu twi wira-inĩ riu hau twi nie na Ngai. No kimera nie riu ndi commander ni authority ndiraruta iguru ti pastor aca ndirathoma ibuku ndiraigua mugambo. Okay, ndakinya hau ni mugambo ukaga tariu ni ukandorera ngihunjia ndihuthagira Bible ona ingikorwo bangite atia na Bible. Ndakinya kigongona iguru njigua ndacenjio volume ndacenjio icitagwo megahertz nanyita cicenjagio rimwe ndirĩ ndahunjia kĩhunjio ngũbangĩte nĩ gũkagiũkaga nyanjia ũguo ndũkoragwo wĩwe nĩguo hĩa guo ngĩthaka nĩho iguaga nĩho gũkũheaga ũhoro wa akũrinũ arĩa mathiaga garũ nĩndũ iguaga mũndũ ahagwo na mũkanda akaingĩra kũu thĩinĩ tondũ ona aya makuĩte na mũkanda matingĩenda kũingĩra kũu thĩinĩ matingĩingĩra rĩu nĩ makuohe na mũkanda wako nĩ ũgũkuĩra hau thĩinĩ makũgucie magũthike nĩguo wanyita tondũ kĩgongona gĩtũmaga mũndũ aume ũkombo-inĩ rĩrĩa kaĩra Ngai mamũng'etheire kuma ũkombo-inĩ. Musa tarora Musa rĩrĩa arauma ũkombo-inĩ aruta ciana cia Israeli ũkombo-inĩ he handũ harakinya akora Kora na Dathani nĩ makire tent nĩguo Ngai akauga nĩ ngũmanina akageria Ngai Musa akageria gũthaitha Ngai ndũkamanine nĩguo akĩmathaitha nginya marĩ andũ 256 kĩndũ 256 akauga ũguo tondũ metĩtio leaders nĩguo leaders nĩo macokaga kũ influence andũ metĩtio leaders Musa nĩ atetire na ageteta mũno na agĩthaithana Ngai atũrire thĩ Kora na Dathani makĩmerio mameririo nĩ thĩ ndakwĩra. That is how kĩgongona kĩhiana tondũ ona hau no tũkwĩre ho ũngĩrehe itherũ ũngĩrehe mũndũ mũthahu ha igũrũ hingo ĩyo tondũ nĩ kũveti twekaga vetting andũ acio marũgamĩte njukwa-inĩ igũrũ no nginya twamekaga vetting mamenye mũndũ ũyũ ahiana araire kũ nĩguo we niĩ ndakĩmakire tũkĩruta party ya igongona twacokire open kuri mundu wothe twarĩkia igongona nĩguo ona ini matwetĩkĩririe maingĩre nĩguo ndonire tondũ niĩ ndiagĩũkire ndaonagira twametĩkĩririe maingĩre twarĩkia igongona tondũ igongona rĩrĩ rĩtiarĩ rĩa Kenya rĩarĩ international nĩguo mũthũngũ arũaga na mũndũ mũirũ mũgĩkũyũ marũaga na mũthũngũ ũguo kĩgongona kĩrĩa kĩaragia haha nĩ kĩa Queen nĩguo na nĩkĩo twamũmũraga so it was not a matter of jokes nĩguo ona ndakĩingatire andũ kĩwanja nĩ ndonire ũkĩmaingata okorwo matikũrũgama wakwa matigũturia maru arĩa angĩ maturĩtie maru maume matie na nĩ maingatirwo nĩ maingatirwo arĩa mataturirie maru nĩguo makanyangithirio njothe magĩthiĩ ũguo nĩguo hiana hana kinya nĩ kĩgongona nĩ kĩgongona nĩguo hana kinya nĩ Ngai nĩ Ngai ndũrĩ na itherũ na tũtirĩ na compromise na ndiragũthaitha aca wagĩkorwo ũkire tũbuate Ngai ũyũ Ngai ũyũ etaga niĩ ndĩ Ngai we wĩiru nĩguo na no ngũnine na thĩ na gũthiĩ na mbere na ndigwo ndĩrĩ o Ngai na ndigwo arĩ o Ngai arerire Joshua ndũgetigĩre ndĩ hamwe nawe nĩguo na aramwĩra thiĩ itũra rĩa Ai aramwĩra thiĩ anyite mũthamaki na arenge ciongo cia mũthamaki na andũ ake othe acirenge nĩguo na arathi na aracirenge nĩ wamũhe rũtha arathi kũ Gibeoni amera memenda andũ acio akĩmera ingĩra Jericho nĩguo tũgũta nginya mbĩa wona mbĩa nginya mbĩa gĩkĩrania fieka akĩra Musa wakinya itũra rĩu ta maribaribe kũmaribariba nĩ ndĩ nawe ringa biũ Musa ikĩria moko imekĩrũka ũguo thĩ bare magacindwo moya moko ma Musa na igũrũ ũguo makagũthagũtha maringaga andũ kũringa yũkĩrwo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere kĩndũ 16 hau ũguo gũgĩtuĩka mũndũ Daudi no nginya arĩgĩa mũka na gĩtuĩka mũndũ mũka ũrĩa kũgetagwo Mika etagwo Maika mwarĩ wa Saũlũ Saũlũ akĩmwĩra nawe wakwa nĩ ndakairĩtu gakwa ũthiĩ ũndehere nyamũ ici 200 cia arũme aya ndumo nake ndumo 100 100 nĩgetha ngũnengere mũirĩtu nĩguo nĩ Mika mũirĩtu wake etagwo Maika kĩrĩta Mika ngandithomete ndũkũhathoma maandĩko mũno nĩngũhathoma ũmũthĩ Daudi handũ ha kũrehe 100 rĩ arehire 200
arutire ku athire kwa Filisti ngomatinia rĩu ndarĩ mwega tondũ wa rĩrĩ angĩka ũguo nĩkĩ nĩ ũndũ wa mũhiki agĩe mũtumia tondũ meciragia atĩrĩrĩ ithe wa Daudi ithe wa mũirĩtu ũyũ Saũlũ eciragia Daudi eka ũguo rĩ nĩ egũcamba mamũturikaga athiĩ kĩoguo nĩgetha agũthwo magũtũmĩra mũndũ mũru ũrĩa ũtarĩ guoya ndaragũagũa augire agĩcigĩrĩra metha igũrũ icio tarai na ndakĩria na ndamũgerera magaigatha igũrũ mwĩna ũndũ ũngĩ tarai mũthamaki arora ũguo ngerera Daudi agakiona kĩrĩa kĩ metha igũrũ akĩimagine harĩa ciumire akĩona niĩ harĩa ciumire rĩ hatigirwo atĩa ngwĩciria onire onake athakathaka rĩ noguo gũgũthiĩ kĩgongona hana kinya kĩgongona my brother don't joke with it nĩguo na ndũkanetĩkĩre kĩgongona kĩa Ngai gĩthakĩrwo nĩguo nĩ kiumaga mwaki kĩgongona nĩ kiumaga thandĩ cia mwaki kĩgongona nĩ ndagĩka na nuthu ũkĩigua nĩ weherio ona no ũthirĩre hau ũguo ndũkanareke gĩkongona gĩaku gĩthakĩrwo nĩguo tondũ gĩthongona kĩu nĩkĩo gĩtina gĩaku na nĩkĩo we na nĩkĩo gĩtũmĩte ũkinye hau maguta nĩ kĩgongona nĩguo gwĩka ũndũ ta ũcio tũrekire hau rĩ it was not a joke ona ndirĩ ndona mũndũ ũngĩakĩte ũguo gũtirĩ thĩinĩ wa thĩ ndĩracokire ibuku-inĩ rĩa Jeremiah 35 ndĩrakora harĩ andũ metagwo family ya Arekabu nĩguo Ngai atũmire Jeremia akĩmwĩra mathiĩ nyũmba ya ĩmwe kanitha-inĩ mathiĩ hekarũ-inĩ oe family yothe ya Arekabu amatware kanyũmba-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa ofici cia kĩgongona nĩguo amatwara kũu o mũndũ amekĩrĩre ngirathi ĩmwe ya wine o mũndũ ngirathi ya wine no mathiĩ amekĩrĩra rĩ merire Jeremia tũtikũnyua Jeremia akĩmoria nĩkĩ ithuĩ guka witũ rĩ augire tũtikananyua waini tũtikanahande mĩthabibũ tũtikanake nyũmba tũtikanarĩme tũtũre hema-inĩ mĩaka itũ yothe nĩgetha tũtũre matukũ maingĩ kĩu nĩ kĩrumi kana ti kĩu nĩ kĩrumi marumirwo nĩkĩ na nĩkĩ gĩatũma Jeremia erwo amatwarĩre gĩkombe kĩa waini handũ gĩkombe gĩa cai kana kĩa iria tondũ kĩrĩa kĩamohete guka amohire nĩ ũndũ wa waini nĩguo tondũ mĩthabibũ yarĩmwo rĩ yagethwo rĩ o mũciĩ ũrĩa mahandĩte nĩ mathondekaga waini magacoka waini ĩyo yahĩa rĩ mũndũ agataste nĩguo yake rĩu ciana cia mũciĩ ũcio rĩ icio cia tene mĩaka ya mbere-inĩ rĩ manyua rĩ nĩguo macokaga makoyana mũirĩtu na mwanake brother na sister makerana indo tũcokie indo na mũciĩ ciarĩ mũndũ citarĩ njega agacokania mũciĩ rĩu mũthenya rĩ agĩkora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũguo akĩrakara ajekia akiuga gũkũ gũtikananyuo Wagĩkũyũ ĩno nĩyo yatũma kĩndũ gĩtagwo incest ĩingĩre thĩinĩ wa mũciĩ akiuga gũkũ gũtikananyuo kĩu nĩkĩo kĩrumi kĩrĩa kĩohire andũ nĩ njohi ĩtagwo waini andũ acio no Ngai wamenyaga andũ acio no Ngai wamenyaga kĩrĩa kĩohete andũ aya no Ngai wamenyaga andũ aya matũraga metensi-inĩ nĩkĩ no Ngai wamenyaga atĩ andũ aya marega kũrĩma nĩkĩ no Ngai wamenyaga andũ aya marega kũrĩma mĩthabibũ nĩkĩ no moĩ nĩ mũgambo wa kĩ nĩ mũgambo wa baba wao mũgambo wa guka na nĩguo matĩire makĩregana na Ngai tondũ Jeremia atũmĩtwo nĩ Ngai magĩtĩĩa mũgambo wa guka gũkĩra mũgambo wa Ngai nĩguo Ngai nĩ ũmenyaga kĩrĩa kĩngĩkuohora rĩrĩa twathire harĩa mũgumo-inĩ twakora mũthee Johana rĩ nĩ atwĩrire mahũthĩrire mbũri cigana 3 iria mohire nacio magĩthiĩ Nyandarua makĩoha Nyandarua magĩthiĩ Mũrang'a makĩoha Mũrang'a Kiambu makĩoha Embu makĩoha Kĩrĩnyaga makĩoha na mathiaga na mbũri cigana 3 ngĩmũria ciarĩ cia rangi ũrĩkũ akĩnjĩra ciarĩ cia white ndũmenyaga nĩ interrogation ndekaga menye ciũria imwe nginya ngarigwo aposto nawe kĩũria kĩũroria gĩaki we ndũngĩmenya we niĩ ndĩrenda kũmenya rĩrĩ nĩkĩ kĩohete mũndũ ũyũ nginya mĩtĩ njigagwo aposto mĩtĩ woria yaki ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩohete rũrĩrĩ rwitũ mohire na kĩ tondũ kĩu nokĩo kĩngĩohora kĩu mohire nakĩo karũrigi kau mohire nako noko kangĩohora we ũragerera kĩrumi-inĩ ũragerera mathĩna-inĩ ũtamenya kĩrĩa gĩakuohire
ona ũngĩhoerwo nĩ bishop ũrĩkũ ona ũngĩhoerwo ũigĩrĩrwo moko na magũrũ na mũtwe na nguo na indo ciothe na family cianyu ciũke cigĩrĩrwo moko mũtingĩohoka tondũ kakundo kau harĩa koheirwo na wage ũkamenya ona woke ona woke kana wohirwo na ũrogi nĩkĩo Ngai gũre Adamu na Ivu rĩrĩa mahĩtĩirie arĩa mũgũnda-inĩ wa Eden makĩeherio kĩrathimo-inĩ dominion ĩrĩa mahetwo ĩkĩeherio nonyita nĩguo tondũ andũ aya metagwo Adam na Eve magĩka mahĩtia dominion ĩrĩa mahetwo ya kũdominate tondũ ngoma nĩguo acorete mahĩtie nĩgetha wekete meherio Ngai arumire mũtumia na kĩ ũrĩciaraga na ruo nĩ thakame ĩrĩa itĩkaga nanyita Ngai aikara ona nĩ ngwenda gũcokeria ciana ici dominion arehe mũriũ aita thakame tondũ nĩ thakame Adamu na Ivu gatunda gaka nĩ rũtumo-inĩ njũria atĩrĩrĩ apoto o hau rĩu angĩkorwo niĩ mũndũ oheirwo kwa mũrogi ona yo gũthi kwa mũrogi kũrogorwo kana gwĩka atĩa ũkũria Ngai akũguũrĩrie nĩkĩo atũmaga ndungata akũguũrĩrie akuonie kĩrĩa gĩkuohete nĩ kĩremba kĩu kĩmũtwe rĩ kĩu nĩkĩo gĩkuohete ũguo ũtaguũrĩirio tigana ng'ano nyingĩ ũgũtũra ũrutaga magongona ma tũhũthĩ andũ aithe magĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ thiĩte niĩ ndutĩte magongona ngaruta magongona gũtirĩ ũndũ ũhianĩkĩte ũtakĩrĩ wamenya nĩkĩo wohoraga nĩkĩo mũrogi akorogire ũrĩa wakorogire akorogire na gĩkua ũguo gũtirĩ hingo ũkarogorwo ũguo no nginya wambe wanjĩra ũrabatara Ngai ũmũũrie nĩkĩ kĩnjohete nĩ ũgũkuonia harĩa nĩ mahu marĩa warutire nĩ ũgũkuonia kwĩre ta rĩrĩa ndahunjirie topic ya mahu andũ aingĩ mũno marutĩte mahu nĩ mokire tondũ nĩ ndamarĩirie no nyita makĩmenya na kũrĩ meho marutĩte mahu no tondũ ti mahu mohetwo mbere ya kũruta mahu matiokire nĩguo no nyita hau niho mũndũ aroraga nĩkĩo niĩ ndahonjaga mũthuri ũyũ nĩ mbũri cigana harĩ kĩndũ kĩngĩ mwahũthĩria he mĩtĩ akĩrũga akĩnja kũhe ndigũkwĩra ngĩmũturĩria maru ngĩmwĩra baba witũ tondũ ndĩrenda amiumbũre na kanua na akĩmĩgweta na nĩ arokĩte nayo hau kĩwanja rĩu oka nayo rĩ tũracoka tũroya kĩ na niĩ ndĩrathiĩ ndĩragũra mbũri tondũ nĩ kũgũra magũrire mbũri ndĩrathiĩ ndĩragũra mbũri ndĩramacokeria mbũri ciao ndĩracoka ndĩreka tiriki ĩngĩ ndĩrongerera mbũri ĩmwe nonyita ũguo kĩgongona kĩao nĩ gĩakire atĩa matingĩhota gwĩricũkwo na korwo ndĩamarehire ithatũ nĩkĩo ngwĩraga kĩgongona gĩothe kĩambararie igũrũ biũ ruta kĩndũ kĩ igũrũ biũ ũndũ mũrogi atangĩhota gũka gũgũcunga gũka gũkũgarũrũka rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmenya nĩ mbũri ithatũ ndĩrongerera ĩmwe ciroka 4 namba 2 na mararĩ matungu ũrarutĩte kũmau we ndũkamake ndamagĩrie na gũkũ kabi-inĩ kũndũ kũraihu na kũrĩa Naroko na kũu thĩiniĩ no nĩ mothe nĩ ma white ndamagĩrie na kũu kabi-inĩ na kũu Naroko thĩiniĩ biũ kũndũ kũraihu biũ ndĩracoka ndĩrekamenya atĩa kĩgongona gĩkĩ gĩekirwo nĩ andũ 8 na harĩ andũ acio 8 nĩ erĩ matigĩrĩte ndamenya ayo no nginya nĩ tũkũmahota na numbers ndĩrathiĩ kĩwanja-inĩ ndĩreta kĩng'ang'a-inĩ andũ moke marĩ aingĩ na ndĩra involve andũ thĩ ng'ima ma contribute no nyita mara contribute andũ aingĩ piũ 50 igana magana merĩ 50 igana magana merĩ maraingĩha piũ ũguo mũthuri ũyũ nangĩciria kwĩricũkwo rĩu hatirĩ ũndũ angĩtũtoria twĩna namba ĩyo nĩ ĩrakĩrire tũrarutire mbũri nyingĩ na tũracoka mĩtĩ ĩrĩa yothe na indo iria ciothe yahũthĩria tũracioya ndĩraciga mwena ũyũ ũguo mũndũ ũcio nĩ ndĩramũ-disarmire nonyita kĩgongona kĩu nĩ ndĩrakĩmomorire ũguo nĩguo gwĩtagwo kũmomora ũrogi o wothe no ũcio nĩguo twĩtaga ũrogi na nĩkĩo ndĩrenda ũmũthĩ twarĩrĩrie kĩgongona gĩa kĩorogi topic ya ũmũthĩ nĩ witchcraft nyenda gũthomera ibuku rĩa Isaia 8 na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ andũ nĩ andũ marerwo na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ atĩrĩrĩ thiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho wa kũragũra rĩrĩa magakwĩra ũũ atĩ thiĩ ũgatuĩrie maũndũ maku kũrĩ arĩa mena roho wa kũragũra andũ acio metagwo diviner
aria makagia micuma aria makagia maundu metuma ni yago riu okay aria makuraguragira maundu akauga atiriri ona hari ago aria maragia na migambo miceke making'ung'unanagia ri morie atiri githĩ ti kaba andu marongoragie Ngai wao ari we manyita ti kaba andu marongoragie Ngai wao ari we niguo tondu riri mauga atia anga ni wega kuraguria andu kuraguria andu aria makuire ni undu wa aria me muoyo ni wega kweli ti wega anga ni wega tuthiege kuriukia andu aria makuite ngomi ate matuhe mahe andu uhoro andu aria me muoyo niguo cia yaroria anga ni wega ti wega na nini niguo kuoya kuthikuria mundu mukuo gwitia roho wa mundu mukuo nigetha aheane uhoro wa andu aria me muoyo ucio agucokia uhoro-ini wa ogo okay wa gucokia uhoro-ini wa irumi niguo na ing'uki riu ri andu aya ni ariku andu aya ni makoretwo me tofauti na tukoretwo nao nginya kanitha-ini okay tondu gutuika murogi ri na ndira riu tuthie arogi me nginya kanitha-ini arogi ti ona kanitha-ini ona we ukire murogi apostle ni ona ningire murogi okay edipendaga na uria ugutumira kanua gaku okay ndĩrĩigua nĩ kũrongoria maragia na mĩgambo nĩ ndanyita maragia na mĩgambo maragia na mĩario ĩrĩa waragia nĩwe ĩgũcenjagia ũgatuĩka mũndũ wa Ngai kana ũgatuĩka mũrogi nĩwanyita ũngĩkorwo ndwaragia wega wakwa rĩ wĩ mũrogi tondũ thikũ ici andũ mararoga ũngĩkorwo ndwaragia wega waku we mwenyewe wĩ mũrogi niwe ureroga tondu andu aingi ni aria merogete niguo kanua gaku ni kaditaminaga kuria uguthie kanua gaku ni kaditaminaga uria ugutuika kanua gaku ni kaugaga we wiu nonyita tari ungiuga ndi muhote ndaigua gukua riu ni nginyite muico nweroga na riu ndukagie mundu wa gukorogora tondu ndwamenya ndweroga niguo nonyita niguo ungithie Johana no igwira kiuga nĩ ithuĩ twarumire andu acio naigua it was a cause of a community but in the name of witchcraft niguo wethe onaga nĩ mekire wega ona nĩ matoririe aria manyitire tĩri ugo makiuga ũngĩrothũrwo nĩ tĩri ũcio nĩ mũrogi niguo mũhunjia angĩrũgama ũguo akiuge nimekulaani katika jina la Yesu ucio nĩ mũrogi niguo ucio nĩ ũrogi straight ũrogi to nginya ũthiũgĩre tunya ũrogi to nginya ũthiũgĩre tunyamu kana kamũkite ka mũkindũri ũrogi nĩ kĩrĩa kĩrauma ngoro-inĩ yaku gĩgĩa ũnuhi gĩgĩa kũnũha ciugo iria citwaragia in daily in out cikoragwo cirĩ kĩrathimo kana kĩrumi nĩ ũrogi okay wagikorwo gucucu wanyu ni amurumire uria mathia magathugumira riko gatagati kana mageka maundu kana magaguthemenga kana makauga we nduri hakiri we gutire ndugathimika we ndukona we ndugathie mundu ucio ni murogi niguo na ahuthira roho wa uraguri tondu ni akuragurira ati gutire kundu rathiwe ndakuona tukuona kundu rathi niguo ucio ni kuragura akuragurira na kwarahurira roho wa andu aria akuo nigetha ugutumumie ugatuika gitumumu niguo na gutumumio ni riri muhiki no oke na akunyite akurute kwi mukaguo na agutware kundu kwa ngoma agutigithukanie na muthuri waku na mutumia waku umendage wona mutumia waku konaga ni nugu konaga ni shaitani mutumia waku konaga hara nugu ugamurora guo karigo ino nugu nikire ni mutumia waku wakiria mukiugia kurekia hanini ukaja kwiuria ini kinje ka mutumia oma ini kinje mutumia waku agagutiga na agakorwo ndarenda gukuona ukamwira ni tuthie kuna agakwira mwanake we ya muhuthu thie mundu ucio ni muroge na arogetwo na ciugo tu tondu gutire kindu powerful ta kiugo giki kiumaga kanua nikio na Jeremiah nyitu ne kanua
nĩ Ngai thĩinĩ wa Jeremaya 1:6 hau mũgwanja anyitirwo kanua haha akĩigĩrwo rũrĩmĩ akĩrwo nĩ Ngai kuma ũmũthĩ ndũgacoke kuga ĩ mũnini tondũ rĩrĩa augĩte wĩ mũnini kwĩroga erogire nĩguo wanyita the power of the tongue nĩ ũrogi mũnene mũno na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno no gĩkũnine na no gĩgwake rũrĩmĩ nĩ rwakaga rũrĩmĩ nĩ rwambararagia na nĩruo rũtũmaga maũndũ mothe mahikike nĩruo rũtũmaga maũndũ mothe magwe nyũmba ici ciothe ũrona ciĩ gũkũ na andũ aya othe me gũkũ nĩ rũrĩmĩ nĩguo tondũ rĩu mami wanyu rĩ arĩrio na rũrĩmĩ nigetha we woneke niguo no nyita kiria wina kio ri gakari gaka wina ko ri kanyumba karia wina ko ri kamugunda karia wina ko ri ni rurimi niguo niruo rwaugire I can be able to buy niguo kiria turarie nakio haha ri channel weno ri ni rurimi niguo no nyita tondu korwo nduri rurimi no ndungiaria ndingiaria ndungiaria niguo nyita na ne no ndungiaria uguo kirathimo na utheremu wa mundu umanaga na kirathimo kia mundu umanaga na kiria Ngai augite kihianike uguo ndungitherema utari kirathimo-ini kia Ngai niguo tariu tucokere oho ikauga atiriri tuthie karaini gwa karaini nigetha tuhote gutariria mundu uyu Yuma 19 tucoke hau rugongo ya 16 atiriri takuja mohoro macio mandikitwo ma utarani umohe umacinirire ruri matuike kirira hari arutwo akwa atiriri takuja mohoro macio thiini wa gikunjo ucoke umacinirire umoherere ruri nigetha matuike kirira kuri andu akwa niguo iyo ni covenant ni commitment yekirwo ati kirira gikiri ni gikirwo ruri niguo turarithika gwikira kirira kia mugikuyu ruri na turauga kuma umuthi mugikuyu ndegucoka kunyararwo niguo turauga kuma umuthi mwana mugikuyu mwanake ekuhikia mutumia ndekuhikia mundu murume niguo turauga kuma umuthi mwana mugikuyu muiritu ndekuhikio ni mundu muka mwenzake ekuhikio ni mundu rume niguo turauga kuma umuthi njohi thiini wa Central Kenya ni twamibani niguo ni twamibanire na turaruma hau turatuka arogi turaruma mundu othe ukwendia njohi ambayo sio mzuri ya kunina ciana citu angirorumika angirwagaga angirwaga thayo angirwaga guthi na mbere angirotumuma angirwaga maguru moko make mangirohehenja irumijo ni nyingi muno abote mundu umwe ucio ubangite kunina ruriri angirothi na miri ya mikongoe ai mikongoe ni mitu mikongoe radi kana Johana ria kwirire ati egukuhaka gindu uthio guo weigwe medeki gamba turu okay maka nanyita niguo kiria giukaga kunina ruriri ni kurumo kirumako kiria giukaga kunina ruriri ni kuhokio hago niguo na gigathengio na thukumo ciacio na andu aria kana aria megukorwo purpose yao mokite kunina ki tondu ndawa ici tiendagio kundu kungi ndawa ici ciendagirio na kia gikuyu ona ngithie Mombasa kuria Mombasa 90% ya imundu iria ciwete madawa ni ciana cia mugikuyu ungithie America 90% ya ndona mananywa madawa ma kulevya ni ciana cia gikuyu niki tondu ni hali ya agenda ya rogire mugikuyu witchcraft ri ciana cia Israeli niguo sikiuma ukombo-ini ma worshipaga mihianano ma worshipaga ng'ombe ku worship kindu gitari na Ngai ucio niguo wetagwo the spirit of witchcraft niguo consequences cia spirit of witchcraft niki ni thina cirehage handu hothe hari witchcraft niguo ni kuri thina munene muno handu hothe mucio wothe wina witchcraft ni uri mwana ukoragwo hiana tari kigege okay ogira meci iria mahuthagira witchcraft meci ya magongona makwa ngoma muci ucio ni uri mwana uitaga ruta ndanaigua guo nwanyita na mwana ucio akoragwo ari contact point ya maundu makwa ngoma okay iyo ni contact iyo ni Ngai fulani
hau na mundu ucio deliberately mfa ithe iminyina kana ithe hari kaundu oe kegie mwana uyu kana niwa gathukirio mwana ni andu mendire gutua mwana waku contact point ni undu wa magongona mao tondu ucio ni unyitaga ni wina demon ciothe iri ikuriaga uguo ri ati ithe ni aramenya ni ndutete mwana uyu igongona kana nyina ni aramenya ni ndutete tondu mami wanyu no akorwo ndoi no baba wanyu ni oi mami wanyu no akorwo baba wanyu no akorwo ndoi no mami ni oi tata no akorwo ni oi no baba wanyu na mami wanyu matioi ciocio no akorwo ni oi no ciana ciake icia ciarite icokete guciara mwana uyu itioi tondu ni kimwa kiana gia kigege kirehagwo kuu nanyita nigetha gituike contact ya magongona ugakora hau ni worship center ya magongona ma demons cio operatagira hari mwana ucio na mwana uye ukona mwana ucio arutirwo igongona for the purposes andu matonge mwana ucio ni utumaga nyumba iyo itonge kana nyumba iria itumite maundu macio maianeke kuu ege na indo nanyita mwana ni hakaga nige mirimo yukaga mirimo strange mirimo irathama nanyita mirimo itari ukaigwa mundu ni raturirwo ni haha atirige atihe kindu araigwa giracera nanyita iyo ni witchcraft niyo ni guikirio mundu akoragwo ikirio nigetha makutumire muno iyo ni nyoka ikoragwo ikiritwo mwiri-ini waku ti nyoka nikio igwa igicera uyu agicera ukaigwa ni yacerera haha nda-ini ni yathie ukaigwa ni he kindu giracera na riu nyoka gwikirirwo kwa apostle ni maundu ma kiroho macio makorwo maundu ma kiroho otoguo wana mwana uyu ni kigege nanyita ni gutua atuitwo uguo na aria mamutuite uguo mamutuite uguo tondu mena purpose nake he kiria marehage he fortunes iria arehage kurio na iu kiu ni kindu aneirwo akirehe akiruta mwana uyu igongona nigetha mwana uyu ri arehithagie minyaka iria mariagira mariago na mari acio araguri na mari andu acio matumagira ma powers ma majini nanyita ona makambuni-ini ugithi makambuni-ini ni ugukora gwi kundu kwina nguru ni kire ndathi kwa mundu ngakora nguru ni tumikaga muno na maundu ma witchcraft aya ndugatume njokie meciria makwa na thutha cokia tu na ni ukuona tondu nguru kuria ikoragwo itumikaga na majini ni ndathire kwa mundu ngikora nguru ngimuria atiriri nguru ni ciakirigite guko na njiguaga kuria kwi nguru gutiuraga akinjira ngigura muci uyu ri ndacikoririo guku ngiuga cikare guku icio ni contact ni majini maria marangira icio kai na hujia kuria hujia meho kuri muhujia njui muhujia ni muhujia prominent agethi gukuhoera gwaku tondu ni ndaga guthi kuhoera meci ya andu nguru iyo no nginya yoneke nguru athiaga na nguru ekaga uguo ndatigire na gipurado ndeitha kipurado kana gipajero haria buti-ini ri handu aturikitie irima haria haigagwo kuguru he handu aturikitie irima na ibati riega gakuneka riu moka maingira gwaku ri he mundu tigagwo ngari-ini andu mutikomenya ibati ria rikeherio nguru ikarekio riu kuria mwe nyumba ri mukaje kulinae na kuliba kai na kulikaida riu me kuria thiini ri roho wa nguru ukanja kutayara guru tortoise rikapaterea hapa kuna roho ya tortoise gikuru kile gitikerekereirio keja yarekereirio ajegia gucera na nguru yece irekagererio muno imurikaga towards the house murango-ini riu gatuika thiururuka compound ino guku kwina nguru muthuri akawa gutire nguru mama hapa kuna nguru mama kaga hapa kuna mtumishi wa Mungu hakuna sijawahi ona kitu kama hiyo hapana roho wa Bwana hawezi kudanganya roho wa Bwana hawezi kudanganya hawezi kija muthuri akanyua kovi toa nguru haida makiro kwena nguru na nigetha ndimurutire nguru ino mwigirire 200 ha roho ria wi guku yagurirwo na 500 no ni ngumurengera ndimurutire na 200 tondu nyamu ino niyo itumite mathina maya mothe mahianike guku
gũgagĩthiĩ ũguo maruta maigĩrĩra mbeca hau ĩkarutwo ndagĩka na nuthu ũkona ritatarana rikatayarara nguru kwapi akoya mũniũrũ ta bunda mũtokore weka ũguo nĩ raha kanyita mũthee nä ndärahårirwo nä text nä kamwärire harä a nguruä-inä ä å rä a ä ngari-inä agathiä kagånyita guoko nä må thee twende tondå nä nä athee nä o matetä kagia agathiä akamä ona må thee ndakå gå rå ka mama Jerry what is this må thee amenya kamenya nä må tumia tondå ecua tiwe nake må tumia nä mama Jerry what is this nä amba nä ahårithania andå acio mũnabii akarora makauga nĩ gũkua mũrakua ndĩrona mathandũkũ mana 4 Genesis nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno mũthuri tondũ na thuri aingĩ metigĩrĩte gũkua ũrenda atĩa ũkwenda atĩa ũrenda mirioni nĩ njega tũteithie mũndũ wa Ngai tũteithie kĩrĩa gĩothe ũkwenda tũteithie no twĩna ciana tũrathomithia mũndũ wa Ngai tũteithie tu tũteithie maũndũ maya tũtimoĩ I suspect ni nguma rĩrĩa kambuni yakwa yanjirie gũthiĩ I suspected there is something wrong mũndũ wa Ngai akanyita mũthuri akanyita mũndũ wa Ngai akamũtwara konda I suspect mũtumia ta njĩra atĩrĩrĩ Ngai arauga atĩ kũhusu mũtumia ũyũ wakwa tondũ mũtumia wakwa mbarĩ ciao nĩcio njugua cũcũ warĩ mũrogi ta njĩra rĩu akamenya nĩ anyita loophole nĩguo mũnabii akanya harä itarenda gå cina harä mbere ya mama no weka mwega mũno twehehere nĩguo utangiri 500 ngũteithie thĩna ũyũ ũthire mũthee aiguĩte mũthee angĩnyitwo nĩ kabeithi kanini ndahiana na mũtumia nĩ ũragia ciũria nĩendaga gũkinyĩra ndaruta rĩ gũgũthiĩ atĩa ndaruta rĩ no mũthee agĩtuĩka convinced hanini nĩguo acokaga ikũmbĩ asevu muoyo wake na asevu muoyo wa ciana ciake hai haraka gacekike igora arora mutumia akona gĩcaitani kwanja rĩu nĩ ũndũ wa roho ũcio ekĩrwo arona mutumia akona tarĩ kombura ĩrũgamĩte ũguo agathondeka ũrata na mũnabii ũrĩkũ ũyũ na arabu nake mutumia rĩ nĩgetha ahote kwĩvindicate rĩ akerwo nĩ mũthuri na nĩ tũraninire nyamũ ĩyo nake mutumia agacomoragwo hau nĩho atumia makomagwo nao nĩ anabii aya akerwo kĩrĩa gĩthini mũthuri ahakirwo rũtumo rũkĩhakwo kĩndũ rũgĩtonyio rĩu nake ũyũ akahaka maguta maumĩte ngakũ makĩ maumĩte Israel marĩa mahũthĩkaga hingo ya mũnabii fulani Elijah na maguta macio nĩ manini mũno rĩu no nginya twĩkĩre thĩiniĩ tũrute takataka ĩyo yothe yume mũtumia kahingũra kĩrĩa magũrũ akerwo nĩ maguta marĩa Elijah aihũrĩirie mũtumia wa ndĩ mũtumia wa ndĩ agatonya thĩiniĩ tukũ mũciĩ ũcio ũkaharagana na andũ acio nĩ maspiritwo ũcio nĩ aigwo kando nĩyo nĩ aigwo kando gũtirĩ hingo mũciĩ ũcio ũkarũgama nguri akamwĩra nguru ĩno no nginya tũkue tũthiĩ tũkamĩikie iria-inĩ na gũthiĩ gũikia iria-inĩ ĩrĩkagio na 200 na no nginya tũmĩtware iria-inĩ harĩa nĩgetha ĩthiĩ tondũ nĩ njini na ĩkagio na 200 wa mbere nĩ akonyora mũthee matano akonyora mama na acoka haha cia transport mũndũ ũcio akoma kũu na milioni 1 nĩ ndĩmũĩ mũhunjia ũcio arokua nĩ ndĩmũĩ nĩ mũrata waku nĩ mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere aca niĩ ndirĩ mũrata ta ũcio na angĩkorwo nĩ mũrata wakwa mũrata ũcio ndaũkanjĩra haha niĩ ndirĩ mũrata ta ũcio na ndingĩenda kũigua ndingĩenda ona hanini ũcio ti mũrata wakwa ndamũkana ndamũkana piũ nginya matu-inĩ nĩngakuonia nĩ ngũcaria harĩa ngari yake ĩrĩkorwo ĩpakĩte na nĩ wega ũnyonie nĩ ngũcaria harĩa ngari yake ĩrĩkorwo ĩpakĩte na nĩngagũtwara nginya ngari-inĩ tũinamĩrĩre ngari-inĩ wone ibati rĩu nĩ rĩrenge rĩa haha thĩ haha buti-inĩ haha njĩra na ihenya tondũ wũi na acio nĩ tũkũ expose nĩronio kuma rĩrĩa twanjirie kwaria topic haha nĩ haraumĩrire ũrĩa wa Nyĩrĩ ũrĩa ũragĩte andũ kũraga na nĩ wĩra heirwo contract
na arite andu kumaria ucio ni tukuhoera ni tuku expose andu acio nikegwire riu ndiretigira niturahandire kigogona ndingiraugire maundu macio kigogona gitandugamite riu ni nguma na ndina factuals ndina ndui kambuni yako ya private investigation ndina reality gukurehera video ya mundu from A to Z na umwe athie gotini agathutange no icio ndigekira poster ndio gutwa matuko maingi uroyo wanje watie matia gutishe Matiga gutire kundu mangigutwara arogi ndirigo horo wigie orogi ni murogi ndiago ku expose mundu agika kiko ndiago ku expose ate turehe imagination ti imagination niguo kindu ni real ni video yetu akiingira akiuma agethie akioya agithie haha video ya mundu arumirirwo mieri 6 twina facts ciothe thina cio akiri gucigirira arogi mekanitha-ini mahuru madu manyaririte atumia makomete na atumia ene riu andu magwika atia atumia itonga icio guku makometwo ni hao ni ahunjia ni thoni maiguaga matangiuka gukumburira na ni akujia ensako andu menai haiba maratwarithia mapurado age maratwarithia mapajero ati mutumia ucio onire hope hari mundu uyu to ni amuonaga social media-ini no ndokaga guku kuhunjia acha no make muno ucio no oragwo ni ngai hari ari agikorwo ni ari oka guku niguo guku gutire itheru no reke ngwire we must expose these people niguo tondu iyo ni high level witchcraft arogia mekuria mucii aria metagia nguku na kina tunyau acio ni twana twarogi riu ona andu thakame ya nguku no ediceni arogi me kanitha-ini urona mundu pastor anaruga makanitha kauga nitawalaani musipofanya hii na hii na hii nitawalaani ukaigua o mwaka kanitha ni kuaga andu eri kana atatu no riu pastor ara handu marathime handu rekerie kirathimo ni kurani tondu wake tondu uri murogi uraguraga na maroho ma andu aria akuo nonyita nio mathiaga handu Westland ni ngagutwara nguoni ni guku na ni njoi no igwete rugano ruu kuria mathiaga kuheo mugeka na gatauro gaki mugeka hau ake waingira akinyaga no tu akinyaga family ingi ngikinyaga aiga haria mathabahu-ini riakota kona ndothe kana ngimani mugeka yani Westland ukaheo power ugakoma na mermaid nduri woigua rugano riu nawe niki ndi ndaigua kangoragwo thi wete gugikonengera muhunjia ucio mwite umurehe acu no ucio ni aumbũrire ucio akiumbũrire mutumia fulani apostle fulani wa haha Ruiru nigukuonia namba ciake no muhurire umurehe cu ino ikari maundu ataririe tondu kiria we ni akinyete miri yake kirega ikiwa no this is not right riu andu aria acaragia thina wake ndwari na miri thina wake wariri aria angiciria mangimwika deliverance ri othe ni akuu guguthia coka guthia atia othe ni akuu na riu niki andu magira na ni andu anene ni andu prominent ni andu mena uhoti munene ni andu matwarithagia makari ni andu mehoketwo na makehokerwo kanitha uga andu makauga muhunjia cio nyi ndaigua ndimuthikagiriria maundu makwa makagira andu niki magira wa shaitani na kwa ngai gutiri kindu gutari ni riri kana ni kwenda gutonga na ihenya ni andu arogi maciarito mari arogi niguo ti kwenda gutonga na ihenya maciarito mari ago ni kuingira maingirire kanitha-ini by mistake riu roho ria wakorwo no urakuma thutha roho ucio ti gukuma thutha uturite naguo ndiguma thutha ndutuikaga murogi ira uturaga murogi. Number 2, music industry niyo ihuthagira the largest witchcraft here in Kenya. Aya gospel kwaja aya gospel uga gospel Number 3, aria maneka witchcraft na namba nene muno ni andu me gospel social media etagwo atia no ni kai ni kwale turaria aya me social media YouTubers na Facebook ukona mundu ara trend go trend arona munya munya kira ikira uyu mana kira ndo maraivu make there is real witchcraft magirete Westland
na ruri apostoli ndori atiriri ni tho tutirakinyirie subscribers 100,000 ngai niki atange gwikira gutire niki uragira gwa shaitani indo gacoka kuriha na mathina gutire iye gutire kindu ngai atange gwikira urenda kuga nginya aya turona guku no marathie ariku ndikire na details ciao ndikire na details ciao ciothe cia maundu ma witchcraft cia maundu kuria mathiaga kugira powers angi magiraga Nigeria angi magiraga Tanzania I have the details ni bururi turatheria niguo ona ni ndakorwo mahitia-ini ri ni rekebishwe tutigũikara gũkũ ta mĩkora ũyũ nĩ bũrũri wa Ngai no nginya andũ maikare ũrĩa mathĩna maya ũrona mothe mokĩte marehetwo nĩ ahunjia nĩ aini na mũndũ acio angĩ kuhoya mihianano na kuinamirira mihianano na morogi Ngai arotuteithia ma nwanyita kuhiera ki mihianano na guthi kuragura na ingi mathiaga kwa muthe tathikiririe tathi utwirie aini aya to ni ucamanagia nao umoria atiri kwa muthe no guthia guthi ku ici ni kiudingiuria uria turage ndio witigera andu ndukira ngutware ini na witikire thie ini thikiriria kinya etikira wire ndwara ucoke muria atiriri uthiaga atia niki kiendekanaga mundu ekaga atia akumburire ugie na material cia kuhura mundu ndukaiwe guoya reveal it ndingimetigira reveal it amwetigira nanyita uga niguo nigetha tumenye nanyita don't fear them do not fear them mundu gwitwo Joshua erirwo be strong and courageous. Do not be afraid of their images because they don't worship me. Worship the true God and nobody will touch you, man. Ona he mu comedian we hodronire abia ko expose aini a gospel arauga tondu ni oye kuria maraturaga hamwe ni magi ni oye kuria maraturaga noko ni kurugia rugitio mundu namba yakwa no iri imwe 0722 239 555 iyo nio namba yakwa